Good morning orege ni wega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithe o haria hothe uri ngakunyita ogeni ngikwira guthi na mbere na kwimenyerera murimo wa COVID-19 no urathie na mbere na kwagagia family nyingi na andu aingi koguo o haria hothe uri thie na mbere na kwimenyerera no menyerere andu aria mwendanite nikio turaheneririe guku thini wa studio na turaikara mugeni ukone kuraihu no kona hita tutarakuhaniriria muno no ni mawatho maria makirikuo ma kwigitira koguo na haria hothe urahitira wira tigirira niwe gitira thini wa studio ndina muthiri etagwo Naftali Rugara no ndigima muiga wa Rugara kuma kure mwena wa Juja no makiria koragwo ari murutani kure University ya JKUAT na tugotukira uhoro wa utongoria ondu mwena githomo andu aya me githomo-ini na makiria maikwimira meke ya utongoria ni mwega mieke ino macio ni mototukire tugotukirania uku thini wa studio tukiraga uhoro wa ihoto cia aruti a wira aria mathomithagia kana aria marutaga wira wa guthomithia na urutani kure university-ini kohana tia mundu gwitwo Rugara ene kwega muno yes ana ngeithie muthikiria inoro ocine yes mugeithia na kigwe kanyo mugeithie wega haya ndageithia muthikiriria wa inoro wothe na muno andu a Juja na arutani othe a university ya Kenya aria mathurite ngako the chairman wa UASU JKUAT UASU ni Universities Academic Staff Union na gacoka gathurwo Kenya yothe the national organizing secretary na kurio tutudu atongehetwo ni andu a Juja ta ni ngo the general secretary wa Juja Residents Association na ni dogo ya ikundi kia aikari a Juja na ni dakiwa ni wega ni kamweke gaka ona inoro kuhe njukenjerie na andu a Juja na njairi uhoro wa ihoto cia andu a Juja na no nyende kuga ati ni ngona foundation ita umuiga Rugara Foundation uguo muthi ndona ta mureta andu a foundation ndakora matangi guku na no ngitungataga andu a Juja kuhitukira foundation. Asante sana. Na wi murutani wa University ya JKUAT god mwalimu wa University ya JKUAT area ya electrical and electronics engineering uguo de engineer na muno ndagithoma ngathie mwena wa telecommunication engineering. Uguru maruta mathimu mau ni ta kuhitukira in fact my real specialization is wireless communication to bado telecommunication ni wide wireless my specialization ni mobile phones or signal transmission nichi mwena choko studio ni line yakwa ya wireless communication. University na JKUAT wekeni muno na nginya horo wa technology ni to koretwo University ya JKUAT actually graduates ya JKUAT ni sio for quite a very the most popular graduates in the job market mostly engineering na IT na ginya as we are talking daishi JKUAT ni wera hirwa rutware ingi muno COOPS whatever keria geta go joint admission tabitaga job hede you weta go COOPS ni wera ire rutware ingi mtondo ire ngiri mugwanja I guess university ta Nairobi na iria ingi na ire kindu ngiri 5 tondu hede ciothe JKUAT ikoragwo ire over applied arutwo ni it's a highly preferred university ni yendetwo muno ni arutwo aria mari ma form 4 na makire maundu ma technology no thii wa na mbere riu ona ndiro gucie kwira wararuteka gutai na technology ali guti wira waruteka gutai na technology otoria we ni mawira maingi riu ni mawira maingi na profession nyingi ni ithite ikiagaga kiene ni undu wa technology uguo ndu ni makwendo mathie makigaruragira mikire ya maundu nigetha batigatigwo na thutha ni technology undu ta uhuri wa bica tene bica ni maramenya he andu moruraga makihuraga bica agakore after 1 month riu bica ihuragwo na ikauma rio hau na to nginya yume no mikuage na thimu yaku iri bica soft copy to nginya printwo na nikionire carbon ta Kodak igithii uguo ona still horo wa thimu we carbon irathi itwikite ni undu wa kwaga gucenjia na technology no ikagwe carbon ta ciari kuote na ciari famous na riu itigwekaga riu carbon iria irahota go survive na iria irahota gucenjia na technology carbon ta Samsung ni wonete na Windows Microsoft ni irahota gucenjia na technology igi turi andu na jeni turi andu tugicenjagia na technology na igi turi andu tiaru carbon ona ithu turi andu ni tukwendo tuthi tugicenjagia tondu akwa ni kabiacara gaku kanini karia wikaga ni ukwendo ugerie uri ungikahuthia na technology ta uri no horo ta wa indo ta branding uri reko raithi mundu angenda kugathiriria kindu giake
uraingiro hau mutawa kwanyu ukagathiriria akone media ni riu kwina media almost maita meri kuri no mainstream media na kuri social media na ciere ni irakiruta wira na ni ya compensatana information flow ni irako iri iguru muno ando uhoro ko gutamba ni uratamba na ihenya muno akone kaundu kanini no gekwo thaici within 5 minutes ko ikaine thi yothe tiga Kenya yothe oguo riu thi yothe ni twikete what is being called a global village gicagi kinene kia andu mararaniria methi yothe no ni mararaniria thaici no jerie na Muchaina no jerie na muthungu wa America no jerie na South American no jerie na mundu na kuria Asia you know no mote kwaria at the same time no mararaniria real time ni ndo wa technology ugo maundu mecho ni macenjiria maundu mekagwo haya ni wega muno ni ndo wa gutariria uguo uthomithagia Juja na ikaraga Juja Muthiya Juja na ndi muikari wa Juja na nikio igwa ngiuga ni ndi Muigarugara Foundation tondu ndathurwo gutwika National Organizing Secretary wa University of the Kenya ni ndakirigwo ngiciria tondu andu a Kenya ni ndamba ndathurwo ni arutia wira aja ikwat othe maegite ndacoka ningi ndoka ndathurwo ni arutani othe a Kenya mahegite ndingihota gucokia gwokwatia kuri muingi hau ndio ndajirie Muigarugara Foundation na ndajirie Muigarugara Foundation ndio ndajirie guteithia community no ngeciria ati kaitangiagia na community ria Juja tondu ithe ndikinoragia haria gwite na ona kihunjio ithe gitikenjagia Jerusalem ikianjia Muigarugara Foundation ni hanite hema ta 15 o wadi ni hanite hema ithatu gaikundi community based organizations iria maceaga among them na ngikimera matikare hagithona ndama eto one tuhundirari gacoka ni thomithagia ciana ni ndihagira ciana bithi yes ni ndi ciana Murera secondary ni ndi ciana Durumo ni ndi ciana Theta secondary ni ndi ciana Juja secondary so ni ndi ciana cukuru nyingi no of late ni gukoretwo na thina tondu basa riti kwa tu kiumo ria tora expectaga kuma mheshimiwa itu alwala na Ngai amuhuruki na ndaruta rabirabi cia kwa kuri mheshimiwa Kape basa riti kwa tu kiumo ya gari gukakora ciana icio iria ito ateithanige na basa ri gucire thabithi riu ngakode na rest na ya ciana nyingi irete thabithi na niga kinya andu ngare me tondu ndidagia na sponsor ya foundation bado non sponsor kuma muko ni wega muno no konda andu ni mari kimira tareketuke oko denda tukale okuria Juja okay Juja respect university jekira tete impacted atia itora ria Juja leke juge itora ria Juja ria bilioni kambuni yetagwo Premier Bag ria kurira ni undu wa kambuni yetagwo Premier Bag ya guthondeka makongo ria thondeka makunia ma makongo na ni nguru muno ina yari na miaka 50 no ni yacokire kihara o haria roke guthiririkira niho nayo JK Wati yanjiririo mwaka wa 1980 kuma hindi yo Juja igikara we iri stagnated itagukura na ndirathira no kuma vice chancellor okireta professor Ajohi ule wali PA wa His Excellency Mwai Kibaki na ke concept ya university city na kila university decide tondu ali fizi agwa kairathi na aikaria Juja make hostels tondu no rio hindi kwa introduce kindu gitagwo SSP self sponsored programs arutu ameri hagira fithi riu hindi yo niria Juja yajirie gukura na andu aingi nirio mambirie kuona Juja ni yajia kuhinguka na hau no nginya area andu majia kugura migunda Juja kuma hindi yo Juja ni yakurire muno na mabiacara makiingiha thaici economy ya Juja ikontrolagwo ni university na ona university egehigwo half of the businesses in Juja kugehigwo university for any reason kana long holiday kana covid uta last year most of the last year ya 2020 kula university ni rahige biashara nyingi ni irako to ciacoka thutha uguo ni kuri collaboration ya university community na university itself na Juja community there is a very high collaboration ndakurogo tondu akowe waku na wetikirere mwe ni guikara gicokaga Juja na gono tukirere na maundu mothe ma atongoria na utongoria wa university makiria arutani ya university ni challenges ziri kumuragerera mwe lecturers ndigwa lecturers rimwe ginya ni gukona mathina ma mirihire yes tale uko na mathina maingi universities
na mathina mamwe ma university mamwe to face agata lecturers rimwe ni kwaga ku accept ni community hari kana narrative kana kaundu gatari kega kendirio ni thirikari yareho iri etagwo yako yoterwo ya Moi ya ugagati ndungiheo githomo no heo mbeca ni ugutu komera muno riu andu hĩndĩ kuma hĩndĩ mwaka ya 1980s ari 80s na 70s mwalimu wa university ari hagwo undu umwe na minister wa government mari hagwo undu umwe na MP na ni hĩndĩ nirio union ta UASU yatongoragio ni Ngugi wa Thiong'o yatongoragio ni Anyang' Nyong'o na ni atogwa ni mutunga na Ngugi wa Thiong'o na Anyang' Nyong'o nio majirie UASU no ni okire ninge gwa kinya after 82 union ni aninirwo tondu arutani aingi ni mambirie kuhalaso ati nimo ma participated ko garwa thirikari riu union arutani university magio kama maninitwo ginya micara ya Kenya ikinya handu ginya mwalimu wa university ndangihotire kwigurira ginya ngari taningi join university ari night soda thomirio okuja ikwat parking city yari kindu na hindio ni arutani matwikire maheo itagwo okay duty free facility ya kugura ngari maheo duty free facility hindio ni kwagiagire ngari no riu ni cia kingihire na igekate riu ndingenda kugana ati arutani university mena mathina maingi muno tondu ginya kwina underfunding ya universities by the government tu arutani university riria mageria kwiyumiria itecio tongoria ni maregagwo kaingi ni muingi tondu ndieka ni kuria matakoragwo na collaboration kana uhoro wa mahota relate na community na gwiciria watinyu mwe maundu tari waikoro tari tayo ita mwalimu wa university na nago ikaraga Junjari ni nokoro wikinya maundu ma elio na makiria ma Junja no andu megukureganira andu mekurega andu tanyu actually mundu tani ni undu wa ginya ona itajetie foundation ni dynamic relationship na university na community tawe the university yendete gwa Kalugiri igayanie Junja maita mere kabaraga ka kuingira jaiku ati ndiwe kani mukoi kari ga kuolugiri maita mere na nini ndarugamira na community odio muruti wera university ngimera mutigwa Kalugiri rolo na tukimatwala igotine na hindio ne ndacokire na ndafutitwo ni university ni undu wa maundu tamacio no ndafutwo ndacokire ngithie gicoko igotine ngitetera na igotire kijokia rikiuga mundu wa mwalimu wa university gutetera community ti mahetia na igotine ria jokirie na riu ningi uhoro ta riu mugiragia weka activism na ja ya university ni akoni maugaga oguo no wira umwe wa mundu wa university murutani wa university mawira matatu hari teaching na hari research na wagatatu ni community development leo oge kaigere adu university sister mundu ekema mere training and research makarigano ni community development no community development ni guo wiro ya major muno na wewe arutani ege marega ni adu anaja ni kwa relationship na nikyo dajirie muigarugara foundation gichoka giajia iyo yetagwo Juja Lens Association ni getha hote ku relate na community na ntodilete na community wega muno actually na thaici as we are talking he ngari cia kwa iraheana mask Juja thaici as we are talking irathi ukaikiheana mask no part of Muigarugara Foundation na guteithia community ira twaheanire mask ngiri 30 to twagurite carton igiri cia 60 packets richo kuruta na bia cia kuicio ni bia duta na bia cia koto ndida kijirari mu matire hago mbeca ndida na sponsor bwana Getheji yes nori mundu no ginya akirutire ndakwira ria ndokire kuruta wira national office nironie no ginya njokie kindu kinini na riu tondu mundu angikiruta riu wira ucio nduta na mbeca ciakwa ndirabanga between now na Saturday no ngorwo heanite mask ngiri 100 100,000 masks nigetha ningi andu ajunja megitire reke horocio wa aruti ya wira university mwe UASU wajira we organizing secretary wa UASU yes UASU mwe university cigana guku Kenya kana ugamiria turari ohoro wa mutongoria ugamiria ndutaigana university cia Kenya ciothe ni 40 so far tondu kwari na 31 2 fully pledged universities na kidu 8 university colleges iria irajio including Mama Ngina, Tharaka Nithi, ira itagwo Koitalel, ni kuri Kaimosi, ni kuri Turukana, ni kuri Bomet,
icio ciothe nĩ cio university ita iratuĩka free pledged universities na ici ingĩ ciothe icio nĩ tũrĩ na what we call branches icio ciothe nĩ cio nũgamĩrĩire ta National Organizing Secretary na arutani nĩ manyendete mũno tondũ nĩ mathurire kwanja mathurire 2017 na kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ wakoretwo gĩthurano kĩu ta gĩkĩ gĩa kawaida nĩ ta gĩkĩ gĩ tondũ kwanja 2017 wakoretwo gĩthurano national election 2016 na nĩ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie gĩthurano nĩ kĩaiyo rĩu andũ aingĩ nĩ moragia ati tucagure tuhe Mũgĩkũyũ ũngĩ gĩtĩ andũ ana gũkũ mwena ũyũ wa Kenya ona kuna kuri siasa icio cia kuri siasa ingĩ no nĩ makinyira andũ makiuga no mũiga twa control the union ikorwo a strong no nginya tuhe mũiga gĩtĩ na magĩthura National Organizing Secretary ona hingo ĩno ndĩrathiĩ gĩtĩ kĩa national chairman wa wasu tondu mundu uria ututongoria chairman wa witũ uria nderu ni mumwe utamuga kora ni araritaire riu ni ndirathigite kia national chairman na no nyende kuga kaundu kamwe horo wa union andu a Mount Kenya ni maregire horo wa union na no nyende kumera undu umwe ni wega kuingira union tondu ni gwatuikire ni ta andu a Mount Kenya ni mwene thirikari andu a kuria western ni mwene union no riu tondu no tukorwo tutena president wa kuma Mount Kenya ri union Mount Kenya ina mundu wa union no akorwo ari mundu ngiteithagia andu a Mount Kenya nginya kwaragia na kindu kimwe ndingenda kuga ni ati thaici ndimenyaga uria gwathire civil society ri aragia tene ni ta yathirire ndigwikaga ni uiguaga mageucia katiba uvungamano initiative all those civil society itigwikaga urore kindu ni gwati jambe gutinia ni gwati munene muno uko gutiri mundu uraria ula kosoa kana ko check government thirikari ni da checks and balances leo civil society gutari kwina thina wacoka ni gwa kiria ni cia kiria andu magwitwo opposition thaicio thirikari rĩu nduko ici ĩna hoti wa kũgũra opposition already in Kenya the example jega the government and opposition they are in bed together rĩu kĩndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria kũninwo nĩ media no media no ĩkĩyũmĩrĩirie no rĩnyona no mweka ndĩ na ko nĩ nyona mũrutani ndunyu ni mũgĩtwĩra media no ĩyũmĩrĩirie no vibrance ne koretwo ne kukoto na a lot of intended suppression ya media no union ungirora wega andu aria riu mahota gwika kiundu kinene ya ku inainia thirikari no union na nikionire kwina attempt ya kunina still nut ne jo ni muigwe mukavite oro cio muno na ati ne koretwo kienda kuninwo no socio ni yumiriirie na ne ngumuria thina be na kuyumiriria nigetha union ikorwo an alternative voice for the people of Kenya na muno andu a Mount Kenya tungiko tute thirikari ni na tutie na mundu union ni ugwati munene muno na nikio ndirerutire Njoroge wa Gĩthĩnji ndirakwirite ni ndirauga gĩtĩ kĩa Juja ta MP haija na kindu kimwe kiratuma nugame gĩtĩ kĩa Juja ta MP nigetha ndi union ni ndigiko ndi chairman union yake ni social ni matiratora na gena tina union ungikiruta atia wa kuria na kuria reke ngwire kiama kiria gitari na mubunge thaici kia union no ugacu nati ne kire na social ni ona ko cio ni kwamurwo Kupet ere MP atatu niwe wa Birianga ni women rep wa Kupet na no women rep wa Nebugoma haya niwe Oboko Miremba MP wa bikane muhaya kaniko nowe niwe chairman wa Kupet niwe kwina MP ugi bado wa ukoragwo wa Kerisho na no official wa Kupet niwe MP secretary wa Civil Servants Union nowe MP wa Nyatike nowe MP wa Nyatike so union no wetali na rĩrĩa twagĩa na gathĩna union twathie parliament on tuthia parliament we committee no tuthia parliament ya Labour na tuthia we committee ya parliament ya education especially ya Labour na education ni flooded na andũ acia union so ni tota coordinate wega ta union so oria union cina andũ aingĩ MP
noguo irateithika gogo ikate tono anjira ni renda gitura kia Juja ri tugucaria ria muracindana nao ona mari ukahatumuria ciure rugiti giake riu ni tukakwaria oro wa Juja na githurano yakwenda jike wende wake icio tutikwaria thaici haya mundu anjira atiriri kindly ask the lecturer to help me turugeretie kuigira kule JKUAT arenda gwika diploma yake ndito clinical medicine na surgery kuma last year na akaiga atiriri geretie nginya kugura department online application na gutie ndurathie na mbere niyo passion yakwa igika atia. Haya Juma no yana namba yakwa yes na no ani contact tondu nie ni ndeithĩtie ciana nyingĩ mũno kũingĩra university fatana kwa qualified na fatana kwa qualified yes hayo ndo mwendingĩenda kwĩra andũ na nĩ njĩraga arutwo tondu nĩ wanjĩte no tũgete nginya ũhoro wa youth how uria tungiteithia youth kindu kia mbere nyenda guteithia youth ni undu umwe kindu indo ithatu nicio iteithagia mundu gwiteithia mundu ari guku thi kindu kia mbere ni hard work ugikorwo wi mundu hard work ni wera batarika na mbere ya maratathi kindu gia keri ni honesty kindu gia gatatu ni maratathi ni makuhega opportunities no ugikote hard working na honest no age kumake uguo no encourage youth mundu arikia form 4 ni atige gukira uguo riu tocio ni ekitega ko ni ageretie na akageragia kwaria na andu aria mangimuteithia toguo na ni ekawega gwikira kio kiu ndaheana namba yakwa ni contact na digia kwa yathi muto no igwa ndikire biza nto maundu tungiri anyandikire message tondu mundu ni nyigira ni ndeithagia andu aingi matimenyaga kana ono kuingira university tawe mundu mwendacemania nake Juja njirire atiriri ndinete two Egerton no kwa family ya guti mundu o Egerton ni ndo na iko mechirie murimo itondo ritwaike no githungu na mundu ucio ndathire university aikarite miaka 5 kuma leo alikirie form 4 ni amenyere Egerton ni university Kenya na ni gwetwetitwo TVET ni higurete opportunities nyingi for youth na thirikari shukuru ciothe cia TVET technical thika technical Nakuru Technical Rift Valley Institute Meru Technical Nyeri Technical thukuru thirikari irathomithia ciana almost free of charge ndauga free of charge ni tondu riri fee technical icio ni 56,000 iravata ngirithate thirikari igakuhirihira up front icio irako irehitwo wedo 26 uredwo 26 ngirici 26 ukapply loan waheo data ni kuheo data sirahewo direct icio ndugetio okay ciarewo direct kuni college tairiko icio ndagweta Thika Technical Nyeri Technical Meru Technical Rift Valley Institute Kisumu Technical they are all over Kenya okay polytechnics ukadehirwo ngirithate ni thirikari isi 26 uka apply loan hari ici 26 wa apply loan no ngiri nyanyo thiaga kuri a university cia accommodation na irio ngiri cinge 18 ni cia kucia mahuthiro ni pocket money na ginya mundu wina ni aloyo university uguo muciari angihota mwana arikia form 4 angihota kuonania ati ni need family yao ni need ni agerire ku apply TVET tondu ni kiratho mwandu aingi me na reke ngwire andu Mount Kenya no matathiaga college icio ugiri college icio ukoraga cio ire andu ginya ici cia Thika ginya cia Nyeri na iria ingi andu Mount Kenya makwenda makakamke na ndari hiro ngirithate ugacoka ukaheo loan rwa 26,000 no apply through HELB through TVET to the HELB na ici 26 ni cia kuhudhira cia thirikari cia mahuthiro maku tondu inyanya mwajana kuri harumu na no kirihe nja to ginya urihe thiini na niyo ngiri nyanya ucokere ici 26 ici 18 ni pocket money ithu mundu icio timoteithia ta turetire role ya githomo ni wagweta mundu maingi muno ndenda kurora role ya githomo hari utongoria wa bururi haya hari undu umwe njiraga andu kwa Mount Kenya riria murathura mutongoria ri ni mwagire kurora atongoria ria mathuritwo kundu kungi tondu Mount Kenya ni tuthuraga andu matari akinyaniru mundu agatura bunge ndakaria agacoka tayo mundu ta atongoria na guku mwena uyu ungi ni mundu ta Orengo angiaria ndari mundu wa Mount Kenya ungihota kumucokeria mundu ta Mutura Kilonzo angiaria ndari mundu wa Mount Kenya ungihota kumucokeria uguo no njuria andu aria meno umenyo munene na githomo kiingi makerutagira kurugama ite na mo athurani kana ikia kura matige kurumirira mbeca kana toindo tunini maraheo ku machinani toindo tu maheo no mareto ndo kindu gya kuheo ndo gikiregai no na wari ari thiuthire mutongoria ogota guthi kumurugamirira tu no njiri kaundu kanini
tauta fara ya Juja Farm na igwenda kuria matagioro wa fara ya Juja Farm tondu ntwaheirwo ni mutongoria wa bururi na tukialoketwo mbeca thaici ni nugamu na rugamite niki ti tondu mutongoria wa bururi ndari wire gutukumifandi ni tondu na mundu aguthie kumwira ni mweshimwa itu ni akebite uraida rehu ndena mundu aguthie kumwira munene andu a Juja ni fara ya Juja Farm tondu in fact no nyende kuga munene igira kiririkanagia tondu of course no nginya ndakiririkana maundu mothe bururi no magia guthura mundu uguhota guthie kwira munene fara cia ni wela ni ira fara in fact fara ya Juja Farm era ni iro maita matatu tukiranirwo 2010 by election ya thuo na kabogo ya 2010 tukirwo 2013 munene wa bururi akirugama MP tukirwo 2017 riu twerwo 2017 icio ni irokire gwakwo na irakadirio na iragia kuneno ya gatundu yumite gatundu goka muchatha niguo yakwo yakinya Juja ri mbeca irahanda cia tegetuka no ni iracokire ongerwo kilomita 3 gwakwo Juja Farm nginya haria masto no nginya riu contractor ni aumite site na munene wa bururi na mundu wa kumwira tondu atongoria ria ingi tuthuraga kuma hindi yo 2010 ri ni andu guthii kwira munene wa bururi andu aku niega ni makwendete muno matire na thina ni twabata mutongoria wa bururi guthii kwaria na ni murakiona ona ta riu ri uria guthiite andu aria othe mangiariria mutongoria wa bururi na athomu othe ni mahuririo mwena uria ungi Ichung'wa Kang'ata Dinyoro Moses Kuria andu aria foko in Mount Kenya na mena githomo kiingi andu acio the njwe ni athomu tondu na Moses Kuria andu mona data muthomu na Moses Kuria na graduate tutete wera na Standard Chartered Bank ni mahuririo mwena uria ungi uguo munene wa bururi no arabatara andu angithie makamwarageria na to kumwariria tukumwira nginya to munene wa bururi andu arokire mathiko ma kape nya leire andu a Juja mai ndera kwira andu a Juja mungietha mutongoria urithia kwira munene wa bururi ni watwereire mai nigetha ndemu ire ya Karimenu ikirika ri faivu ria kwituka hau tondu ne njoy gukoiga na hindi gukire kindu igoti tainya tumwaingirire haria Karakuta Bob Harris ikuruke thire witeithia ithie nginya muthara igeti iregerwo mirima-ini ya Juja ikuruke ithiete Karimoni ithie Masto ithie Juja Farm irekerie athi igiturengerwo ha Kenyatta Road Jakaranda guku njira guthi Kenyatta Road ya guthi kwa munene ha Kimunyu yuke ikuruke ire ku Maramu yuke guku kali riu Kenyatta Road ithie rugari uriro riu gwetagwo Juda ni macenjia ritwa ithie nginya Zonti ya muisho ya kanana no nginya ndirikania munene wa bururi tuona na twarangagia ri iregerwo guku Jakaranda ikurukire Mugutha yuke Matangi ithie kundu gwetagwo Ngoma Tupu na kwentu wa gucenjia itwa twagweta kana ni thaici ithie nginya Ndurumo faivo icio inya cingira Juja mai ona mai ma Juja ni magia raithi oni Juja turi ara mai magana mugwanja ma 50 standing charges na nginya guku Nairobi na Kiambu mwena uyu ngi wothe iri haga ciringi magana meri standing charges na tondu mai maitu mahuragwo kuma aria Ndarugo njo ni muhuthagira highway ni mona ga practical ituke haria rungu Ndarugo mai mai kaurwo macio ma battery white kana no kai bobo no ngiriga ukane kiria mbeca icio ciothe na ta twejagwo ni ndetagira atiriri mwarimu wa university agikoro mutumia wake ekundu kuraihu no muteithie kuhe transfer tare tuge atiriri ndu wa family ngitare tuge ni tutaga wira JKUAT mutumia kwa rutaga Karatina University no twenda gutwarwo handu tugukuhaniriria ni mwitagu acuri ni muteithagiriria arutani kuheo kundu mundu wikana na family yake university management ni different na TSC tondu university manager ni commission imwe universities they are autonomous in nature yani kuga o university employer wayo university employer wayo in form of university council. Now that university council no manager university and it is totally independent of another university and another university. We only council issue report our Ministry of Education. So do the other Katina University which ni murutu wa Katina University ti murutu wa all other universities. So gutikola gona transfer cia muthe bocio no apply ile wira afresh in a new university wakio ni university umere orali othie.
uguo gutikona transfer no tondu employers ne autonomous no taru mwita uasu ni mukotha gutetera mundu agi request a transfer ni ndwa kindu takitega family kana not really ithuĩ uasu wĩra witũ nĩ ũmwe nĩ gutetera mĩcara ya aruti a wĩra u protect job gũtirĩ mũndũ ũbutagwo university irigari itondu ni gukiri no kuri guthianira ni ukuigirwo kiundu ta ihinda iraihu nie ni honoketie andu aingi muno university ni kuma ndavutwo na ndecokia ri ndikivu njikarite ndia kwira hindio ndagirie bara iyo yakwe ni community yakwe ni university menda gwa kafara rugiro rwa bara no igira university ni public kuma highway ginya gate ni is a public road uguo menda gwa ka no ngithia ustiro structure ici iro menda gwa karugiri mekire gate mwena uria wa kuma gacororo ukiingira ningi ukahinguragirwo ni university ugioka muchatha and you called public riria ndarugamira na community hau niho ndafuteirwo ndavutwo ndaika ngihanyuka igoti-ini within 9 months in fact niye gucokio wira niyo kesi imwe ya iria ndacokio wira very fast to ndachirire gicoki giyaririria gicokio wira within 9 months onako ni madirire 6 more months okay jokia ndo no makire no ya ndamathire tenira contempt of court ni majokirie so leo mundu alinavutwo wira ni ota kuigwa ruo rwa andu aria angi manavutwo na ni ota kuma understand njoketie andu aingi wira mavutitwo ni university haya kiria kigwajira kogo university no wasure mutiroraga no wagira mishara na house allowance na job protection no ni tukiaragia na thirikari taruta hindi no university ile iheo mbeca nini muno ni thirikari na ndiramenya niki maranda fund universities ni tuthiaga na tukaria na Ministry of Education tondu umenya ma vice chancellor ne they are employees of the ministry by virtue ni ati athuritwo ni ministry ndangithii kwa hada ministry no ithu as union ni tuhota ku agitate taidio tauni turaheirwo 8.8 billion cia kuongera mishara turamera ni nini tinge tuigana na turathima tuongera iroka 13.8 billion na iroka wega sawa no mbeca cia thirikari thina wacio na werirwo igikoima no nginya uri waithiji haya tajiro horo wa arimu mathomithagia na mathaa taru ni tuge ni ndarikia guthoma ri ndenda kuheo kibaro gya guthomithagia university ta mathaa ndarikia ringi inoro rucinde ri ingiwe ni ngwenda guthomithia ikuongerera githomo ni ithuĩ tukoragwo no tugitirwo ni iwasu ithuĩ andu a contract kana ndu wa wira wa part timers arutani aria part timers no magitirwo ni iwasu my come members constitution ya iwasu ni itekeretie murutani part timer ajoin union na arihage monthly subscription ito ni gukirikira kirihagwo mweri tondu ithuĩ turengagwo mishara ine direct kirikirengagwo mweri akarihaga riu ari hari ucio ni member aikona thina no tumuteithie no general part timers yage mundu atajoinite union tutingihota kuma protect haya undu ungi ha mundu ranjira na no ngurie na gitio ti ndiroga tori tikindu gya kuruma kana kuria atene twe lecturer wa university na materu makinyete guku uguo ena kabagi ka brown na kagoti gacuhite mwena na gakari karagwa na ndoria na gitio kunyarara maundu mau ni muroraga welfare ya nego kwira gitumi yes dauga union ya jioni ya mutunga na anyangnyong na ngui wathio ngotondu mwali secretary ogitesa oge chairmanire ni okire kenini after 92 na dwacho 82 ya mwa Kenya after ya mwa Kenya na dwacho ni amenya ona mutunga nego kamaro kire ngui wathio ngona ndika ni arioka anyangnyong ni magiriirie guku no nake ni athiete ni gukokire yani no arutani ya university mationgeirwo mushara miaka aku 15 ka 20 mushara uria mongereirwo tugicoka thirikari iyo ya mbere ikirega kwa register union rege ndo ne ame register mara ya kuma register rege twaikarire miaka 20 tutari na union ya register 203 hau niho murutani wa university ajirie kuria mushara njiraga andu ni ndarikia university to ndarikie 95 ndandikwo ndanire mushara munene gukira professor wakwa tondika ndanire ngiri 35 1998 no professor wakwa heagwo ngiri 23 professor professor heagwo ngiri 23 niki gitoka union ya register 203
tukiamba tukiheo 30% increment ni bwana Kibaki mheshimiwa mwana Kibaki niwe wa register union nitwairwo mucara mwega muno ni atuongeirwo mucara na nojoke ginya kira itu murugito ni wari minister wa constitution affairs na niwe wa hitukirie ku register union ya register within 4 years nitwa anete 165% salary increment hiyo niyo yachejirie mwalimu leo tuthurito twale mataru maigate ne becha cia kwenja totari na kagoti kau kaina magana kabagi kare ka brown ne becha matari ndugu ngiro lectures ni andu mefagite ona package cha university ncha ihurire no bado ndio mushado keiganaga na kindu kingi kiragwa ni ati inflation itu ni raria mishara muno ona wina mushara munene ri wakora inflation ni raria hakuhe nuthu akonta maguta tamacio marongererwo no rikihudira maguta guthie wira kana maundu maria mangi mushara okarika muno riu kabatarika gaki regular refused ya mushara nikibota makanengo gweta ringi ona tukiari horo wa solidarity forever ndira barabara mutiga solidarity na orito matiko igira na maigeru nao madawe meko ndo to marigari moito ko ni magomaga ari nigeru tutikona kumira bara ni donto gucenjia narrative yo nitukoreria gucenjia nitwageria gukreate relationship na thirikari relationship egihota gutwikiraga budget ine bino mwe wa university lecturers ni kwa gwikirwo budget ine ugakoraga budget ire kwa taru becha icio twahairwo 13.8 billion 8.8 tutihairwo ginya ciothe twahairwo 6.6 na bado twahairwo na supplementary budget ya March last year 2.2 totire turaheo na nituongerwo 5 billion leo unaona 7.2 billion bado itire budget ino twenda gwikirwo supplementary ino ya March so we are natural binathirikari ndio twenda gukirita relationship na successive government to CBA to ka negotiate in advance ogirikana wega CBA ciothe to negotiate ga ithirite ino ya 2021 ndio turarikirie mbere ya mwaka ya period ya wethirite twenda tugekiragwo budget ini nigetha riu tutire tinda solidarity tutigagithie solidarity na riu twaitume solidarity kila mundu solidarity muno tena kama waka ngethana mathaa mathite muno ire kama urakuria kiuria kimwe niwe ucio wi hau ona ngodarire tuthi hari mwiroreri hau tuiguria hi SMS taigire ugurira marori he mundu roria atiriri nyamu ino ya help ri arutwo ni marorira ni ramagia ni ragia arutwo mirihire-ini help ni moragia maundu maruto ka moragia tuma university aya nitwagia maruto tondu murutwo niwe the first client andu aria important in a university mundu wa mbere ni murutwo tondu murutwo angiaga ona ithu tutire wina mundu wake ni mwalimu angiaga murutwo ndathoma nitwageria arutwo na tondu nijo no ngwite mukiari oro wa BBI ni rekirire ati mundu arikia university ena opportunity ya guikaranga atabetie kuri haroni rwa help otherwise ici warikia kuma university uguo wikiragwo uingiraga CRB the next year tondu rakiriha na mawira gutire na no nyende kuga atiriri ni wega andu aria maingira utongoria-ini magarie gutiga ku accumulate utonga mbere mambe mateithie community aciana iria citari na mawira na kutuika innovative na githomo gitu na kio tucenjie ndirakena muno ni CBC tondu tugucenjia muthomithirie wa kirathi tutige guthomithia aruti a wira tutige produce workers to produce innovators innovators ni andu aria mangihota ku innovate matuike na employers thank you muno ndo wa mathara Kenya bethi muno ronge wa studio rigetha twararirie na mundu gwitwo Michael Jenga ririkana thabari yake muri mithenya umwe mararirio horo wa itemi ria kanitha thiini wa utongoria wa bururi na mekorwo na mundu gwitwo Reverend Lucy Waweru ni director wa githomo kuria kanitha-ini wa PCEA oduma na mundu ugwitwo Bishop Josam Kariuki Bishop Josam Kariuki ni muikariri giti wa kanitha ciothe cia kuria mwena wa Nyandarua na thutha kaida gatari kurantu ko tugithi muno cio wa studio nigetha kana studio rege tatundari na Michael Jenga na timu yake murira ndakore mekorwo na mundu gwitwo Reverend Lucy Waweru ni wa kanitha wa PCEA na korwo director kuria General Assembly oduma na mundu gwitwo Bishop Josam Kariuki uria no koragwa rugamirire Nyandarua Interfaith Council acio ni mekorwo na mundu gwitwo Ihura oduma na mundu Michael Jenga na tugucokereria thutha kaida gatari kuraya